Nĩ ngatho mũno makiria nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya marũngo kana arthritis. Na nĩ njũĩ kwĩna mĩthemba mĩingĩ mũno makiria, no nĩgetha tũthome tũgũkorwo tũkĩrora mĩthemba ĩna tu mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ na Ndagĩtarĩ Christopher Wambui, karibu sana gũkũ kwa Inooro. Thengi mũno ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩka kamweke gaka tũkorwo tũkĩrũnga ũhoro ũgima mwega wa mwĩrĩ na mostly ũhoro wa marũngo maitũ na mostly the supporting. Rĩrĩa ũrauga atĩ the backbone ugaga mũnyiginyigi wa bũrũri na ithuĩ ũcio ndũguo mũnyiginyi wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka tũtarĩ na marũngo. Kwa marĩtwa nĩ Ndagĩtarĩ Chris Wambui kuma kũrĩa HealthLink, na ũmũthĩ tũgĩkorwo tũkĩrora benefit ya joint citũ gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ na iria ciagĩkorwo na mathĩna rĩ tumenye maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria na mathĩna marĩa mangĩkorwo meho na ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩsolve mathĩna macio na gũkĩmenya factor kana maũndũ marĩa mangĩkĩrehe maũndũ macio mothe. Tũkũigua arthritis tũkamenya automatically nĩ harĩa hothe hena karũngo. Once nĩ wega gũkorwo ũgĩtaũkwo atĩ mĩrimũ ya arthritis nĩ ĩkoragwo past joint. Ũguo nĩ wega mũndũ tarĩ mostly rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩgwata mostly rheumatoid arthritis nĩ wega mũndũ agakorwo agĩtaũkwo nĩ ĩkoragwo ĩkĩnyita maitho, no ikorwo ikinyita mahori, no ikorwo ikinyita ngothi, no ikorwo ikinyita muscles, na no ikorwo igĩthi makĩria moguo. Ũguo nĩ kuga is beyond joint, but the most common type of arthritis kana mĩthemba mĩingĩ ya arthritis kana mĩrimũ ya heho mostly inyitaga arthritis inyitaga mahĩndĩ na mostly joint. Na rĩrĩa twakorwo tũkĩrora ũhoro wa joint kana rĩrĩa twaria ũhoro wa arthritis joint rĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ihĩndĩ, ngirithi na cartilage. Nĩ tũthiĩ o mũthemba nĩgetha tũtwarane wega. Nĩ ndaigua wa gweta rheumatoid arthritis. Yes. Kana twambie neno tondũ nĩwe wambĩrĩra ũtwĩre ĩno nĩ arthritis mũthemba ũrĩkũ na ĩrehagwo nĩkĩ? Thengi mũno. Rheumatoid arthritis is known as autoimmune kana nĩ mũrimũ ũrĩa ũkanaga rĩrĩa mwĩrĩ waku wakorwo na white blood cells kana jeshi yaku ĩkĩhũra nayo yenyewe. Nĩ wega andũ makorwo mostly makĩtaũkwo na makĩunderstand despite gũkorwo scientific is not proven atĩ mũrimũ ũyũ ũkoragwo ũkiuma kũrĩ, nĩ kũrĩ factor kana nĩ kũrĩ maũndũ marĩa maingĩ makorwo makĩreheria mũrimũ ũyũ, na mostly rĩrĩa tuga autoimmune tugaga atĩ nĩ mwĩrĩ waku guo wenyewe ũrahũrana. Ũguo ti atĩ nĩ indo kuire kana wagwa kana kaũndũ ta kau. Mostly nĩ kogwo nĩ mwĩrĩ waku, na nĩguo mwĩrĩ waku ũkorwo ũkĩproduce white blood cells nyingĩ rĩ nĩ wega andũ magakorwo makĩunderstand atĩrĩrĩ mostly no nginya ũkorwo wĩ under attack kana no nginya ũkorwo wĩ na mĩrimũ mĩingĩ before. Ũguo nĩ kuga atĩ andũ aingĩ arĩa bakoretwo na mũrimũ wa rheumatoid arthritis rĩ nĩ marĩ history ya gũkorwo nĩ marĩ na mũrimũ ũngĩ. Ũguo nĩ makoretwo me under medication for long time. Ũguo white blood cells ciao cigakorwo cigiproduce kwa wĩingĩ. The other people me hatĩka-inĩ gũkorwo na immunity igũrũ mũno rĩ nĩ blood group B, na nĩ tũkorwo tũkiuga atĩ most of the cases ya blood group B rĩ nĩ makorwo na immunity igũrũ mũno na nĩ mahĩtagĩrĩria mũno kwĩ mĩrimũ mĩingĩ, tondũ ũngĩrora most blood group B andũ aingĩ arĩa makorwo me that stage madiagonizeagwo na mĩrimũ past primary illness kana mĩrimũ hĩndĩ ĩrambia. Ũguo nĩ gũkora okorwo nĩ ta cancer, mĩrimũ ta ĩyo, okorwo nĩ ta pneumonia, TB icio most ũkoraga rĩrĩa ĩ advance nĩ rĩrĩa radiagonize. Ũguo nĩguo njĩraga mũndũ ũngĩkorwo wĩ hau wĩ blood group B nĩ njũĩ ndũiguaga heho mũno na ndũgĩaga, na rĩrĩa wagĩa mĩrimũ nĩ ũhotaga kũrikava kana kũhona ona ũtathiĩte thibitarĩ, but nĩ wega gũkorwo ũkĩ understand atĩ nĩ wega gũthiĩ check up nĩguo kuhakikisha mĩrimũ ĩyo ndĩnakorwo ya advance gũkorwo tĩ handũ hatĩka-inĩ. Ndika nĩ ũraigua history kwanyu gĩcagi kana itũra rĩanyu wĩiguĩte mũndũ nĩ athiĩ thibitarĩ akerwo ndangĩhota akorio nũ mũtwarire thibitarĩ, kana ũgathiĩ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ admitted no ũthire thibitarĩ ika. Mostly those are the blood group B na nĩo makorwo hatĩka-inĩ ya kũgĩa mũrimũ wa rheumatoid arthritis. Acio angĩ nĩ andũ arĩa mena obesity. Obesity ni kuga mena weight nene, uguo mostly metabolic system yao ya weight igakwa iguru, uguo no affect the synovial membrane. The synovial membrane ni ile holdaga the synovial kana ngirithi hamwe, uguo ngetea kana yatuke no itume the synovial membrane go spread out na no cause irritation ĩrĩa ĩtũmaga mostly ĩgakorwo cartilage. Na nĩ wega andũ makorwo makĩunderstand atĩ autoimmune ya rheumatoid arthritis tondũ nĩ kũrĩ autoimmune nyingĩ mostly ĩkoragwo ĩkĩattack the synovial kana ngirithi. Nĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ ndariri
ya arthritis ino ni iriku? Mostly ndariri cia rheumatoid arthritis mostly kindu kia mbere ni stiffness. Ndikane rwakora mundu wina ndwara cigogonyokete kana ndwara ci stiff citirahota nginya gutamburuka wega. Ndikane rwakora mundu wina ndwara mostly joint ciake cigakorwo ci locked, ukaigwa mundu ucio ni athiaga wega no ndahota gutamburukia kugiri tondu benefit ya synovial kana ngirithire ni ku reduce friction kana kurigiria kuriana kwa cartilage na ihindi. Uguo ni kuga ati riria ngirithi yakorwo igithira ri mostly undu wa mbere ni tumwaga gukakona knocking sound kana ukaigwa maguru magikeka. Ndikane uigwa mundu niki wakeka maguru kayukurite mostly ungiko young generation na ni uraigwa maguru maku magikeka we hatikaine ya gukorwo ukidevelop rheumatoid arthritis. And other one ni kuigwa locking kana ukaigwa utembete ugu ukaigwa kuguru kumwe ni kwarema gutamburuka kana ni kwarega guthie kana mostly when you on a rest kana rendera wikarite hinda iraya utagwika nduri ugakoraga joint ciaku mostly cia stiff kasina ruo muno ka rimwe ni urakora joint ciaku ni ciraiba na mostly cia ciara kana the smallest joint. Uguo ni kuga ekwambia ciara cia moko no ithie ciara cia maguru na mostly ankle na tuthungwa most uguo ngikakinya joint cingiri mostly igako ya advanced na andu makoma ki understand ati riria cartilage yathira ri makosaga friction ya kwigako iguru. Uguo tugakiuga ati no ikosi nginya tear ya cartilage. Uguo mostly andu ingi aria makogo me under treatment ka me na condition ni ya rheumatoid arthritis mostly matikona arthritis ime makona past one arthritis mostly no ma develop nginya arthritis ingi twitaga osteoarthritis area onocio no tuguko tugitahuko na tuko tuki understand kuria gikoragwo kiuma na tondu ntwakimenya mostly andu aria magikona muthina wa rheumatoid arthritis no ma develop to osteoarthritis. Nituguthie hari uria tukuhona no ne kitambe tuthie kuri osteoarthritis iria wakorwo kiuga nayo eno ri ni iriku? Yes, the osteoarthritis tugaga is categorized as wear and tear. Na handu hothe mostly muthikiriria ni wa understand ati wear and tear ni kurika. Uguo ni kuga ati niguo handu harikeri no nginya hako hena kindu gitagwo pressure nyingi. Uguo ni kuga mundu wothe ukoragwo agikua indo nyingi. Uguo ni kuga gukua mirigo mingi ugikorwo ni urwagia injury joint yaku ikiguthwo mundu gikorwo ni aria korwo ada obesity accident ado mundu akwa na accident mostly develop osteoarthritis. The sport people most of them they develop later on osteoarthritis. Ado aria makoma gikuwa mirigo miritu ni ma developaga osteoarthritis na mostly ugirora history ya osteoarthritis kana uri yatakaga ri yabagia na the biggest joint ugirora ri nicio cikua weight area nyingi thini wa mere itu despite at comparison ya tofauti ya tondu dalili nyingi cia arthritis hanaine ri tofauti nene ya rheumatoid arthritis na osteoarthritis atiriri osteoarthritis affectaga joint iria nene. Uguo ni kuga hip joint mago iru na hip joint ni johero maru na ni ugukora ki affect ankle na rimwe no kuigwa iki affect ciande mostly hari orakuwa na mostly ciande yukanaga ugikoni orakuwa mirigo mingi na ciande na mostly ni ukoraga still ni kosaga neck stiffness kana kaigwa ngingo yaku igathite mostly ugikoni kuoga mirigo na mutwe. So ugo ni kuga ati is more of injuries and heavy activity lifting kana kwa indo ditu na how no hotora kiuga uhoro wa BMI kana uhoro wa weight ugo body mass kana weight area mundu aragikuwa. Ugo ni kuga ati ugiko we obesity in the both type of arthritis ile toga osteoarthritis na rheumatoid arthritis no gukoro ukiaffect. Ugo ni wega tuko tukiuga atiriri na tondu mostly ni motivation ya andu aingi makiambia mwaka guko makimanage weight yao ri they have to continue because they have to avoid kana go prevent uhoro wa mirimu ta osteoarthritis. Yeah. Haya symptoms dalili cia arthritis no dalili cia mirimu no ya mirugo ni irahanana? Mirimu na marugo ri no ikuheri kuhanana no ikuhanagiri kuhanana ni undu ariri most of them it affected the taru riria tuguko ukiroro horo wa osteoarthritis ri ikudifa hanini na rheumatoid arthritis tondu ino iriaga cartilage
riria cartilage yaku yarika ri no irie in a point ati joint ciaku ni cigukorwo cikihutania uguo ni kuga ni reha deformities kana fusion ati joint ciaku cigakorwo ni cinyitanite to a point ndungihota gutamburukia kuguru na ndungihota gukunja kuguru uguo nikio ukoraga mundu ingi akwira atiriri weka cartilage yaku irikite gathira kana there is what we can tear yukanaga na riri people should understand at erosion kana kurika gwa cartilage ri na tear cartilage ri ni indo igire tofauti tear ni kuga atiriri cartilage yaku niyo yatuka igiatuka niki ungikorwo na flip taringi ni wagwa handu pressure yothe ya contain kamero waku wothe ukunyitirirwo ni joint imwe uguo no tie cartilage ria ni nyama iria tuga ni nyumu no crack ege crack ri itumaga rimwe riria kwagia heho kana change of weather na riu gwiciria haniho andu ingi mostly riritaga arthritis na thina wa heho ukaiguaga cartilage ria ri kaheho kaingira change of weather na riria waigirira iru kindu kana ndikana igwa makiuga hot bottles ukaigua iru riu ni ria horera tondu ni kuri kindu kingi tugukorwo tugicira uhoro wa later on uhoro wa uric acid kana the gout no niguo tugukorwo tuki understand ri riria cartilage no yakorwo ikirika ri ni kosaga kindu gitagwo friction kana ndio ukaigwa maguru magiari despite gukorwo wina synovial ri tuhindi turia twil cartilage ria elaf uguo ndirahota kumove wega uguo na motion igakorwo severe the other challenges ya uhoro wa osteoarthritis ri ni gukorwo ati riria wakorwo in a motion kana wina activities ri hindio ni reku iko egitura muno na ni wega andu makoma ki understand ati no do pressure iria urakorwo ki imply uguo gakora mostly ni limitaga andu gukoma kiruta wira wao na dalili ingi no itume kuguru gukorwo gukikorwo na deformities ka gukorwo mundu ndikanirwo agia mundu ndari na bogoro ukaigwa joint ciake ni cirikite toward one side kana mwena umwe na the reason ni atiriri ataru ngikora mostly alternating adikane I don't understand alternating ni kuga atiriri ati iru riaku ria light rigirika rina osteoarthritis ri ringi ni ritenda ku develop pain develop pain niki tondu weight nyingi ya mwiri waku udivertaga mwena uyu ungi uri utari murwaru uguo later on ukagia thina ucio ni ndu wa mathari tukurora icio igiri tuna ndaka igiri kihoniari ni kiriku arthritis ni honagwo one advantage arthritis ina kihonia tondu for instance okone synovial membrane twina the capacity ya gucokia synovial membrane okone horo wa cartilage ya tear of a cartilage twina treatment ya gucokia the cartilage na still no wega andu makoma ki understand atiriri mathina ma ni mehageria muno ungikorwo urahota kuwatch on your diet tondu mostly ni mokanaga na horo wa uric acid area mostly no cause also another condition ya uric gout na mostly maudu tamasio na tukoto ki understand ati andu aria mostly mari makona thina wa injury kana gukua mirigo mirito na mugongori ona mono ma develop mathina ma lupus spondylitis ka fusing of the disc no wega andu makoma ki understand the cause yoginya ikoro ekiambatana na treatment telu ugikorwo horo wa weight no ginya ukoro kimanage uri ko lose weight yaku ugikorwo horo wa activity kana kugwa wagwite no ginya joint ko ikoro repaired na gikorwo horo wa autoimmune no ginya tuko to understand that immunity no yaku ri niki irahurana nakyo is it about blood group niguo gakogeta uko gikorwo ha blood group ri which the best diet wagiro gukorwo kiria agikorwo ni mirimu ri ugakorwo gisort out the illness iria sikoretwo how before niguo gakorwo gishort out that illness. Daktari mathaa maitu ni mathira na Karo arajuria ngurie tungikua nako director wakwa tuko na branches citu mwena Nairobi Commerce House Commerce House junction ya Moi Avenue na Ronald Gara na ni turi branch ingi mwena wa Keno haria Mobi Plaza. Thengio muno makire ndagitari hau niho tugukorwo tugikira gaturumo director muthenya wa umuthi tumana ndagitari Christopher Wambui Ista kwa Karwa Nyuto mutithiriri na njira ya ciekwa tagwo Njoki Shege.